Andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ mokĩrĩire mabengi nĩ ũndũ wa kwaga kũmarũmbũiya rĩrĩa maraheana ngombo, kuona atĩ ti maiguagĩra tha wa kũmanyihĩria mbeca cia njoherera, amu marĩhagio na gĩkĩro kĩrĩa kĩhũthĩkaga kũrĩhia andũ arĩa matakoragwo na mawathe. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga andũ arĩa marĩ na mawathe mwena wa Keno, rĩrĩa rĩraheirwo nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa America's Kids Hope Foundation, mũrũgamĩrĩri wa andũ arĩa marĩ na mawathe gĩcigo-inĩ gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a Veronica Irũngũ, ningĩ nĩaraugire andũ arĩa marĩ na mawathe nĩmakoretwo matekũhe iturwa cia ũtongoria ũndũ ũmwe na kamĩtĩ cia mũingĩ, agĩcakaya matikoragwo marũgamĩrĩirwo wega makĩria ta mbunge-inĩ ya Murang'a kũrĩa gũtarĩ na mũtongoria ũmwe wathukirwo kũrũgamĩrĩra mabataro ma mbeũ njĩthĩ ĩyo na marĩa ma andũ marĩ na mawathe. Andũ arĩa mena mawathe na bamĩrĩ ciao hoka nĩ ũhoro wa rũni thĩinĩ wa mabengi, gũtirĩ bengi ona ĩmwe ĩkoragwo ĩheanĩte mĩtaratara ya kando ya gũteithĩrĩria andũ arĩa mena mawathe. Koguo ũkona atĩrĩrĩ, interest rates tũrĩharaga ũndũ ũmwe na andũ arĩa matarĩ mawathe kana bamĩrĩ cia andũ arĩa matarĩ na mawathe. Koguo rĩ, andũ arĩa mena mawathe makahotomio, matingĩhota kwambĩrĩria mawĩra, matingĩhota gũtheremia biacara. Oho gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa mwambĩrĩria wakĩo nĩ mũrĩia wa Kenya na Amerika Catherine Mbũrũ kĩracokanĩrĩria andũ agima hamwe na ciana iria itikoragwo na mawathe nĩguo gũcemania na momanĩrĩrie. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩu Richard Kahara nĩatarĩirie atĩ makĩria ma andũ 150 nĩmaraheirwo ũteithio na nĩmegũkorwo magĩakĩrwo thukuru mũciĩ-inĩ wa Keno nĩguo kũmabacĩra makĩria mwena-inĩ wa gĩthomo. Ũmũthĩ tũkĩte kũmarora nĩgetha tũkorwo tũkĩmaharĩrĩria tondũ twĩna maũndũ tũbangĩte kũmekĩra, Ngai angĩtũteithia mwaka ũyũ gũka. Tũrenda kũmahe irio mũthenya wa ũmũthĩ, tũgũkĩte macemanie me hamwe na nĩgetha maheane hinya. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina wa Kuria.